Kiunduire kuri mihirega ya irio na mithemba ingi ya ndawa cia kimerera yoikaine kuongerera hinya wa undurume. Mugaru na matuko macio umuthi uhuthiri wa ndawa uri iguru, no riu mutino ni ati ndawa ici iria kaingi irahuthirwo ni athuri aria maikitie miaka irarigiriria na gikuo. Turaraniria na Njoki Mwaura, mutaramu wa maundu ngurani megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, uria ũratariria kiria gicungiririe uhuthiri wa ndawa ici. Muthuri ni agirwo ni kumenya, you do not know any woman an experience that is beyond your natural capability. Undu uria watangihota gwika ta muthuri uriri, you don't owe it to any person. No kinya mutengerio tondu maetha tuiretu tunini turia twina urugari, turia twina hinya na ihenya ria kairetu kanini na ria muthuri guka witu matingihota gutwarana. Kuringana na Njoki, uhuthiri wa ndawa ici ni ugwati makiria kuri andu aria mari na mirimu ingi ta kuhaica gwa thakame. Mundu wothe ukoragwo na thina wa ngoro, tutawa tugukwambatia ni raithi. Mundu wothe unyuaga ndawa cia high blood pressure nigetha alowe the pressure yake, ndawa icio ni ire possibility ya kugwithia pressure. Matanya manene kuma kuri airitu kana atumia nimo matwaririirie arume ugwati-ini uyu ona mategwicurania maumirira ma uhuthiri wa ndawa ici. Uhoro wa woriri, you should not be given any pressure ni mundu oro wothe kuringana na expectations ciake, because number one, sexually muthuri agirwo ku perform sexually ni undu wa ukorwo ari settled, meciria psychologically sawa, ndari na depression, ndari na stress, muthuri ucio ni araria wega. Kurumirira ikuũ cia ica ikuhi iria irakuruhanio na uhuthiri wa ndawa ici, riu bodi ya wendia wa ndawa guku bururi-ini ni irutite mukana kuri muingi kuona ndawa ici itibatie kwenderio mundu atari na marua ma ndagitari ukinyanirie ikiro. Gatagati ka mathina maria mumanaga na uhuthiri wa ndawa ici ni guturwo ni mutwe, kununuha, guturwo ni nda, kwaga toro hamwe na mangi. Ndawa ici ciothe ciguragwo, gutire ndawa itakorwo kindu kiandikitwo contraindications, ati ndawa ino ndairwo ni kuhuthwo ni mundu hana no na gacoke kandikwo side effect ikoragwo ciririku. Ndawa yothe ni ikoragwo yandikitwo. Riu mutheni oe thina wake, no tondu ni enda gukenia kairetu ri, kaba akue agikenia muiretu. Tauni-ini ya Kameme turacemania na Hawa Wasike, ni mwendia njorua wa muhombero, muti uria uikaine na njira nene kuongerera hinya wa undurume. Wasike aratariria ati ino ni uthiria athuri tene mugaru na ndawa iria irahuthika matuku-ini maya. Sisi vitu zenye tunajieka kwenda kwa duka na kununua dawa ya kuongeza nguvu, utafika muda utanunua hiyo dawa, utafanya vile unataka na itafika kufunction kwako, utafika mahali iishe nguvu. Naonake arauga ni muira kuona akiendia abaga gukorwo ahuthirite muti uyu, akiuga maumirira maguo ni igana kwa igana. Ningekuwa ati haifanyi kazi, kwanza mimi mwenyewe vile naongea hivi niko fiti kale kabisa. Kama unataka kuamini niko na boma na niko na watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.